Mûini wĩ ngumo mũno na Mosũ ũĩkaine na nyĩmbo cia hau gatene DK wa Maria is unwell na currently is admitted in hospital. DK wa Maria atekũigua wega mwĩrĩ na nĩ ndeto ciagĩtiga arũmĩrĩri na mafans na Akenya maihũrĩtwo nĩ kĩeha kuona atĩ this is yet another Kikuyu music legend who is unwell. Just the other day we laid to rest another legend SK Kimani, na rĩu DK wa Maria is not feeling well. Mafans magĩkũmithia na njĩra nene mũno ndwari ici iragũmĩra aini aitũ Mosũ, our legendary Kikuyu artist, na oho makĩendithĩria DK wa Maria kũhona kwa naihenya. Na Gathoni wa Mũcoba nĩwe ũkorirwo akiumbũra ndeto ici atĩ DK wa Maria is unwell kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa egũthiĩte thibitarĩ gũkorwo akivisit DK wa Maria, na oho gũkorwo akĩmwendithĩria quick recovery, akiuga quick recovery mzee DK wa Maria, a true Kikuyu music legend, we treasure you, I love your music. Gathoni wa Mũcoba akiuga onake ndeto ici cia ndwari ya DK wa Maria nĩmũtigĩte ena ihoru na agĩkorwo agĩkinyia thibitarĩ gũkorwo agĩpay DK wa Maria a visit, na oho kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya, na oho arũmĩrĩri na mafans makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno ona kwendithĩria DK wa Maria kũhona kwa naihenya, and also sending their prayers to him, makĩmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Na oho gũcokeria Gathoni wa Mũcoba ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo akĩmaumbũrĩra ndeto ici ciĩgiĩ ndwari ya DK wa Maria, aingĩ mũno makiuga ona matirakĩũĩ, but thanks to Gathoni wa Mũcoba now they know na they are glad to her, nĩ gũkorwo atĩ nĩakorirwo agĩthiĩ thibitarĩ gũkorwo akivisit DK wa Maria and also wishing him quick recovery, na onao magakĩendithĩria DK wa Maria kũhona kwa naihenya. Ona ithuĩ we wish him quick recovery, na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe now.